You end up crying because you think that he's also doing the same. Yes. Yeah. Okay. No, but ne hutete agichere aigaga ne ngumenyete nanga gutauko. Yes. Ne ngumenyete aga gutauko. And there are so many questions that you'll be asked, and you won't be able to answer them. Yeah, in regards to your spirituality and your religion and the God that you believe in. Yes. Yes, actually nyingi muno. Koguo kumutauka ni gucota gucokia ciuria icio ciothe. It's not a small feat. No. Na ona andu aria ingi, by the way, ona ithuĩ twĩtuaga ati ni tũĩ maandĩko. Gwĩ ciuria nyingi muno ũngĩũrio na ikurigithie, na ndakuria ni kohoro kanini na kangi kanini haria to gwithoma raini mokora nayo aca nĩgathome nĩga support ni iriengi iriengi na kongerera kara kauma hau uhoro ũrĩa wĩ ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria rĩ nĩ ũkoragwo ũgĩsupportwo nĩ ibuku rĩrĩa rĩtagwo Korintho. Yes. No cio wĩ Korintho ũgakorwo ũgĩsupportwo nĩ ibuku rĩrĩa arĩ thĩinĩ rĩtagwo rĩa Isaia. Yes. And that's the way it is. Yes, and there are a lot of questions. Yeah, ndũgĩtuĩka atĩ mũndũ atĩ wakuga atĩ okĩra rũcinĩ rũmwe and you are good to go. No. Asa. Hii mambo sio mchezo bwana. Raigwa na uhoro ũyũ wa biru ino iraki formulator ya kuregulate makanitha. Wajugaji wameanza kusema sasa president to support venye tulikusupport. Matenda kuregulate. Matenda kuregulate. Ado gosia rekire findings ni seumire. You see? No, you kaundu kare ungiukira rucini ndwite ndu ungiukira utuike carpenter asa no nginya ukorwo ni wina undu ucio ni uthomeire ndu ungiukira utuike carpenter ni tondu wa riri. In fact ona gutakiri mundu ungiuka hariwe tondu ndui dovetail joint, ndui mortise joint, ndui you don't know anything. Ona mitendo miu ndui mahogani na ndui kiria mubariti aujui. Ndu ungiukira rucini rwa umuthi utuike makanika asa muthuri asa wezi ndu ungiukira rucini rwa umuthi utuike mwarimu kana lecturer kana utuike ndagitari kana utuike dereva. No. Kuri ukiukira rucini tu now you just do as you wish. Yes. It is in that area. Yes. Yeah. And going a lot of conmanship game. Yes. This is there. Yeah, you see. Anyway, and if you cannot be regulated and you cannot regulate yourself, okay, fine. Who are you? What do you want? I am an entrepreneur. No, you don't want to be regulated and you don't want to regulate yourself. That's why you know. No toronire horo wa biacara ici cia migunda andu marakono na nginya haria thirikari iregire apana. Yes. Riu nige koragia na kindu gitagwa awakening. Even in churches mambiriria kwirwo no we are going to regulate them, they will be regulated. Yes. There will be a lot of awakening. Igukira na andu mambie kuhunjia horo uria wa ma ti gukira rucini tu uria ureciria tu no uria ukumatunya asa uria ugweka atia ukumaiya stealing mundu inite kuma Jamaica ngiuga it is stealing in the name of the Lord. Yes. Yeah. I mean fata ni ukorwo na kirikano gacoka gathondeka bana no atiriri ni ngumenyete na ngagutauku. Yes, those are the words. Yes. Ni ngumenyete na ngagatia na ngagutauku na mawiko magu ni njikaga atia ndimonete na ndimonaga. I'm seeing all that. Yes. No ruthino le tukoragwo naguo Kenya eno ni ukoraga riki kanitha itwarithagio uria tutwarithagia siasa tondu siasa andi ne gutekera advantage the masses. Yes. Atikoragwo nduki nigetha we ugunike riu nayo ni urakora kanitha kundu kuingi they should call out aria matathiaga na njira ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa kanitha. They call them out. Yes. Nwanyita no na gũgĩtuĩka kwĩna scandal ihana atĩa taruna mundu rari na gukwetha kwa Mackenzie. Nobody talked. Nobody. Ati ahunjia ke makauga tutiranyita horo ucio mbaru. Uiguaga muheria no aragia. Ungureta kuona guko anyonyia ngeta kwa ngau. Eta kwa the only kurari na guko. Jesus. Urure itaga Jesu. Nobody udiri mundu ratindanira no horo ucio. Asa. Yeah.
you are in charge no riu nduri ciua tondu na ndurakira ukaiga wi kanitha no ndurakira ukaiga na no hunjagiria tondu ndurakira ukaiga ndingimukondem tondu ndingimenya kana niwe na no hunjagiria amuna iteta Jesu nawe muhunjia akando gekona mujesu eta kwa Jesu wangu wala guko Jesu wangu era wa watokareni yes nitondo ndireza watokareni ndukikondemu Jesu ndio tondu ramenya nduri ciua kana no yukite ona kumukondemu kahia. But you see, no, ndurageragia ri atiriri aja cia ciuria iria ciothe tukoragwo twi nacio ikoragwo ciikirikaniro-ini kiria gituriaga ni our ignorance, nothing else, na kwaga the spirit of discernment. Gutiri kindu kingi gituria no aja ciothe ciegamaine na ciuria iria kata wiyuragia even in this life muturire-ini uyu they are there. It's only that kwi maundu maingi muno mekitwo makahuthira the Bible nigetha andu binadamu mundu wi guku wanyita maundu make meke atia maikare wega na magire at the expense of other people. Wanyita at the expense of other people. Na nikiorona to an extent the church is becoming a circus. In fact kuria na Rome riu ni guku jirago ni mutungatiri ugi murata wako ina guku Spain agajira kou America na England. Churches are being converted to drinking spaces. People are drinking like hell. By then on a rugano ndire kurubona that feature. Ata kanitha ni andu irathi hingitwo enu igitumi ni tondu kanitha ni irathi yagite kiria mundu anyotagira ri uthiaga gwetha hari unginyotokera no ungicoka wigwe nduranyotokera hau ri riu ugeka atia ugathama ugathie gwetha ki hari ukunyotokera wanyita na ke saitani agikimenya wega kanitha kihingurwo ri kanitha kihingurwo saitani akoragwo ete giti giki haha mbere no menya ni oimandiko kanitha ningi akoragwo hau iga ngari tonyo kanitha-ini thiini ya mutungatiri wanyu Prado TX muhutie mugietayo ucio ni devil aigorerwo ukenda tiri wakwa wanyu nigetha oerwo ati tondu kwanyu ni kora tutire githie kwao mucirika mucii tukaoe asa gutiria woguo ndoyagirwo ni undu woguo asa tigatiri ati tondu tinda gwiciragia ati ni ta haria hanyu ati uratwara ati tondu nigetha hahoerwo tiri ucio oi ni uthomete rugano rworia PDD Sinicob Puff Daddy kinderia kuu oro atiri tigarau tigara wenyeji atrametagio nini witoro wenyeji atiri tigara wenyeji atiri indoro dietagio akagoire oi religion is the opium of the masses. Era kamero rogu rogu murate rukahuti ora muitiririe maguta watete kata gaidio rotago odikruba gaidio rotago no atuithia mundu ucio tondu Biblia rega ni turi mamenyaga na matunda na maciaro mao ri orora maciaro make ukona hau macio maguta mako ironga mako yaka macio ni mako gathi mundu rumeire na guku thutha mege aka eba garago kaka itiriria basi eba garago basi eba garago rago kuoro tatu tondra bea twirigie mo no kira ki we are people of the world no taito we are people of the world. Nothing will happen to you. Nothing. Nothing. When I point that that something is wrong, because you are a human being and I'm also a human being. It's only that some people are
are pretenders. Yes. Yeah. And Biblia nä yarä muno horo wa andå acio na nä ndigagwo by the end kä andå matathomaga na nä maiguaga na nä meragwo ngä thoma ibuku rä a Peter nä kwä rä two atä ona hä ndä ä yo ya tene andå acio marä kuo no na ihinda rä rä no megå korwo mekuo how comes that we ndå ngä hota kå menya å ä kä rä wä yå rie kana å cio wanyu nä å mwe wa acio meragwo magakorwo marä a mathara nä a mathara kwa nini we ucione å retä kia blindly aya nä wauga mathaa maya kwirire na miaka ituru ya gwetha kindu gitagwo love ona ti thayu asa love akaithio nä må ndå wä tagwo na mwä tuire mwä na må thoni må thiria gå kå rä maå ndå mau å rä a roguo rwarä ria nginya må thoni må no atä wanendana na endwa aingä magathiä å karigagwo maragå tenä kä må thoni acio marä a matiribå matongoretio nä gä toero Ngai nä agå kohe mwendwa waku å rä a we onokoe kuma mwena wa marketing nä rwakwarä må no unaambiwa hii mambo ni ya matrips ndå konage ndå gakirage å gecokagä ra kona tarä we å hä tagia hingo ciothe aca tiwe acio nä o amatirimo ageithio nä Lilian wa Saki Electricals. Umesalimika sana Lilian. Na arauga ati acha niwaambie kuna msichana aliniambia Lilian wacha ukienyu na ninire wiki igiri ndeciragia ukienyu ni undu nginya ngemuria anjire ni ukienyu ni kia kijana ukienyeji ira ageithia baba wao mamu wao atawo mama na baba Tuma merwa ikwa marori ega mageithike acoka agithio ni mundu witagwo Alex wa Jamii na arauga ati kwa nguka nayo ni araimire kuu kwina rungi ruretwo set it ndiro igwite rwa mundu witagwo mwikwiretwo etagwo Diana Cody kana kindu ta kiu moini ndimo no na imundu ingi agacithirie ka metha kwa gamburu ndimnyita maritwa mao ndi kana ni Brooklyn kana nu rwimbo ni ndiruwi no turora ni undu wori ndu amuthoni asa ndu Alex tari undu wori etagwo ata mwanake wa kiria uyu kiria uyu Tito wa cai wa marigiti icio ti no gituma njethe rwimbo ta ru tondu amenya thaa ici ndakomete that is one thing the second era ciana ng'ima no akorwo ataro iguite we ndaro iguite etagwo Diana Cody ritagwo riri ndore karu ya ka tiruo ruru nä nako kiambata inagira na kuno muthoni na githaka haka kana nä mĩaka acha tuone kwanza. Thank you very much. Zokia thutha nĩ ũndũ wa Kata. Oh, this is my kind of music. No, nginya mbisa. One very simple. Guthindo ũkĩũraga. Akuga na ndĩronire mareka ũguo makarĩkia video ĩgathira. Unasikia? You put your money where your mouth is. Arida akikwira ũguo kona tarĩ itherũ. Mũndũ gwĩtwara nĩ egwĩka atĩ. I've always been telling you that. Put your money where your mouth is. Of course. Yes. Of course. And it can be the other way around. Put your mouth where your money is. Exactly. No akihurwo.
Oragio orero ki. Ne moselele ko apia asiaku anota uthirite. Otha horo oragio orio ki. Alex ndwira ke muira bulu ni aramenya utorana na kindu gitagwo the trending. Yeah, what is trending? Yes. Yeah, let's set it. Yeah, I'm telling you, asante sana. Na muthenya ugi turigite gucemania nawe handuri. No kigora na jamba ciari hau cia gatundu gwitu ri. Ciakura ni ciakura gatundu gwitu no ni cia nothi na ni mundu cia guku gu tondu ari mundu toi makohokora no anothi na ndoi makoko na ni ne makoko na gwitu ni icama twabidire kuhurira njuguna yes ura wa heritage utuko ucio ta imagine tukuhurira njuguna wa heritage aya makararitie na magakararia na magakararia na magakararia yes ati gutire ki makoko ati gutire kuruta makoko gatundu nothi ati gutire and I approved them long. Yes. And they had to match. Yes. Yeah, that information with buying several bottles. No, idara kijawe mundu ajirite atiriri. Urorio no kaora no makora trogano twega muno. Ira le wagenagia muno. Ajiria kijira atiriri igora ke nguire. Nie eka undu ndirikanaga ka hapeneire na kamu hapeneire primary school wanyita that was a very long time ago. Yes. Primary school I think miaka-ini ya 90s. Yes. Akijira baba ni anyua bangi ngona na nuku andu manyua bangi no muthi uyu na ndungika atia matiko na maundu no ni agucagia ki bangi ni agucagia bangi baba ao riu ri weri na sister yake na brother yake ri they accumulated kindu gitagwo school fees icio cia primary iria cia development na ndui iria cia rihago na itiari mbeca nyingi mbeca icio cia hindio mahinda-ini macio ciari kindu aje ciari kindu ciringi 700 matwendi wanyita iria maguo kuriha mari othe tondu magithia primary imwe iria maguo kuriha mari othe na ni maingatirwo thukuru tondu amenya ni kuingatanago riu maingatwo riria maingatirwo ri mainuka tondu kwa ikingatanago kiroko mugacoka mucii uria makorire au baba wao wanyita na baba wao ri ngwiciria hihi akoretwo hihi akimigucia ni ari na stress make mari maundu mangi ekimoria mwacokia akimera makimwira hihi ni guigatwo tweka atia twaingatwo maingatirwo ki ni bia o iria turekire atia turakwirire agicoka nyumba tondu ekirite nginyera ndio kanu nginyera iraturia cithore kona tairi nyamuga iciekirite agicoka nyumba akiharukia rafa ndio athuria hindo ni mekiraga nginya rafa akiharukia rafa akimera reke ituco tucoke thukuru akimanyita marigana mari atatu macoke ki thukuru makiwakinya ri kwari kindu ruta thaa 4 na ciana ni cia corona ni kuma irauma ithie nyamu no itagwo breaki ithie breaki wanyita mathire straight kwa mundu witagwo headmaster kunu ko mathire mathire baba o ari mundu very cool wanyita aikiambiria gukiaria he mundu witagwo headmaster na kehedia ikimwira hihi ciana ici cia kuri tukoretwo tukireka mathome and hadiri ndukoretwo ugika ukonainie naki school fees akiuria atiriri school fees ni development mbeca icio urona tokona ri kira mwarimu we tiga gwika atia kumaka mbeca ni kuoneka mbeca ndu ekinambu hairi ekiria na guku uguo hewa igine kimwe tiga kumaka mbeca we wona ni ndona ri ni gwika atia ni gukurehera akirwo hihi ndi ungi hena kindu gitagwo time na akiuga atiri ndi na handu mwarimu njigite mbia koguo wereke ciana ciakwa cieke atia reke ithome cia thoma ri ni haria nguonera mbeca ni gwika atia ni ngurehe mwarimu na hasira ri ni mahedi mahedi amwe ni makona mahasira ri akimaiga akimera umai wabici ni yakwa na makiuma no anyita makiuma riria maumire ri mauma wabici ri tondu they left mauma ri baba akimera marugame hauja
onake akirugama hau wanyita riu headmaster nake ri no akirikania na muciari ri na githeti akiume riu akarore maundu maria maragithie na mbere guku nja akiume riria acomokirio guo ri baba wao ri akimurugira wanyita agikatia akimurugira amuhure na akimunyita ngigo na akimuhura ngundi igiri riu ri ciana nacio ngengere ni ahura ya gucoka kirathi irathi ciracokwo ri iriganitie na kindu gita wabici ya hendi ko gutire mwana utarona ki uria kurathie na mbere wanyita riu nake headmaster ri atia uyu akinjira njira ati headmaster ucio no angari mukaratika tondu ni atunyukirie heithe ri akimuhura fura ithatu cia githuri uyu muhei wa uhoro ri anjirire akinjira atiriri baba huru mateke ma githuri meri ri niwe agwiriire wanyita akigwira murio na no amenya ni kwambiriria kugia na hui na ciana ni ciambiriria kuga headmaster ni areka atia ni arahurwo haria agwire okire headmaster akimunyita akimuhura ngundi igiri cio thiu ni baba ori urahurwo na fortunately na wari mwangi magikorwo ni meka atia ni moka agicoka akimuikarira wanyita baba wakinyitwo na agituika subdued wanyita nigetha riu gugitanwa atwarwo ki borithi mwarimu mwe akiuga atiriri riu wakiuria headmaster mundu na ni wahura ri uramutwara borithi athia geke ungi uramutwara borithi wahurwo ajiraga atiriri tondu hindi wari aka kirasi aka 6 ri ari class 6 no kaga kindu namba 6 guku kana guku guo mbere ri ajirire kuma hindi yo na ni arikire na ndarikire tondu Saturday athire gucokera thukuru ungi rigu athire gucokera undu ucio wa munyitire thiini wake no kimustigmatize thiini wake ati kuma gwake mbia guga namba 30 out of 40 ni stigma yo tondu ciana ri cia kira ri ikomuririkania baba wanyu urito ni hendi okana irio ri kareke nyone kana nguri headmaster arahurire baba wanyu stigmatization Loi gijo muthi uyu up to today ajira atiriri ni arigite kwenda kuhura mundu bypass wanyita amuririkanitie uria baba wao ahuriwe ni headmaster na nikiru bia kathate mituku 30 years down the line akamuririkania baba wao tondu mari thukuru ino imwe akamuririkania baba wao akiririkana baba wanyu uria kunjitwo ni Mr. Kamure aniona uri mugima ni ukuririkana ukikorwo mwira mutumia waku ngara wira ngaro Fredi aragira o akira kuririkanagia oigora urutaga murera guku kumbe ni kiundu gia family araba kuria te muthea waku ari oho kama urori uguo niki ka utamuonaga kimuona ko nie riu itagikoragwo na kuu na hau anyu ni ndirigite kugera no kugukuragia kana ari oho ari oho ndari na uru ari oho kundu kumuturaga uko agaturwo niki akiri hau ona we aragithie mugunda kawaida we akiri sawa ukiuria nae ko ni arurumukagwo ni mbara ya Mr. Kamure wenda kwa ndukandirikanie ndeto icio wate baba uritwo ni headmaster reke ngwire ukara kundirikania ndeto baba reke atakire wahurirwo nigo tigo ndari hiurirwo oraigwa ngere cia baba wanyu rutigana na baba itu ndari ho wanyu niwe wiho na ni aringaringirwo we headmaster headmaster ene nagia ngigithoma gitigithomeka
Na thamaga na maigatire. Headmaster ucio. Na maigatire o. Na maigatire. Ona tono matiekiriha. Ona ithiarehirwo na maigatire. Marekirie mategwithio development. Gwithia pale yari enough. Mateke macio mere ahurire ithe magithuri. Akigwira muriu. Kwando moi bara na ti bara makoma thiete na matiko merutite. It is naturally in them. Yes. Naturally in them. Muikaikirie wa maguru na moko ri. Is very fast. Nita mundu thomeire. Ndari athoma. Anyita. Yes. Amurogeire ugo meri matatu. Riu anjiraga kanjira atiriri. Undu ucio nginya umuthi uyu. Up to today. Yes. Ndumukaga wega. Na ni agimarire no ndumukaga wega. Gamuria thina riu headmaster ucio ari oho akijira ndoi kuria acokire gwika atia guthie kuria ageire ndoi gamuria ungimuona ungenda kumwira atia kia ni ndiru ndu ingimwira to nake ri ni gwika atia ni kwigitekaga atia gitaga he was defending himself. Yes. No ndake akihurira baba ogu mundu hura mundu withi Kuma kia uri ari hinda ritu muno guthoma miaka wengite eitire gucokeria thukuru ucio nginya kugoithio ni arutani aya angi no na guthie thukuru even the following day. Yes. Umenyete ati baba anyu ni arahurirwo na nwe baba anyu nikio gituge gia security. Yes. Ciana igikora ciukoragwo ciuye ati baba o ndangihurwo ni mundu. That's what they believe. Cio uguo agacoka agathie akarugirwo matege meri ma githuri ciana cie hau na handu enyitirira kindu kingire agakugwira we agakugwira we hendi uramuhura no, it's not supposed to be like that. No. Na ndegũmagira Asa. Taru arerire ngai uyu niguo ni ndeina. No ndacoka ndarora video ndiretha uria araina. Oguo no guo agie. No na video ndarona ndirarugo uri. Uri orera ngai note o niguo ndeinaga. Na ngai akamoigua uguo akona ni mwa uguo niguo arenda kuina. Ndageciragia kuina taruthu wa babu. Evererekie. Ngira nguo irekirwo ni akurindu athiruko uguo igathondeka kuni. Ni sawa. Yes. But we love you. Yes. Mundu gwetwo DK Karanja and we love your music. Oh yes. Tunaipenda sana. Asante sana. Rwimbo rwega rwitagwo araika aku. Thank you. Na ndakuria mundu wa thithi no ndari hingwa kaiganira. Asa. Mundu wa thiri na kuiganira, those are two things. Kuiganira ni gukua. Yes. Now this the other day I was reading about another lady who is complaining. And ara complain tondu riu muthuri wake ni dereva na akoretwo akiruta wira in a certain company na he is a senior driver. Yes. And ogigwa senior driver ri ni kuga ati senior driver thino wa kambuni ri makuaga ngo yekano rwamenya oguo. Yes. Makuaga andu aria me haria CEO. Exactly. Kana chairman. Yes. And ari warakoga negena ri tondu wa ri mutumi oyu kambuni yo ni acokire kiandikwo CEO agituika niwe ki ni mutumia anyita ora complain ra igati mutumia ucio nera cerithiria murume tena ria kora kuona murume ale CEO ndaragenaga udia regena complaining Naru ireke nguire. Wira ucio reke nguire. Ucio wendaga mundu very understanding. Yes. Tondu ariri especially even when it is a man urakua. Ona ero budainite rwetagwo ndandikitwo wira murito gwetagwo rwetagwo gukua munduci. No anyita. Tondu mundu uyu ri taru especially ma weekends ringi ni ukoraga mundu ucio ni ahetwo hena ki allowance manengeragwo. Ya guthie gucemania na ki na clients na arata and all that. Yes. Ndetiguo. Mundu ni mira kwira turabatana go Kilimani na kuria kungi no uricoka muinukia na guku kire na guku Gikuyu nikuo ri muinukia we na ucoka uinuke ki
witeithie kana gatongora na mende ona nde gukwira atiriri ona ngari no wike atia uthie na ngari kana ukinye ngari ya kiria mucie gwake na wira-ini gwake mucie woe ngari yake wike atia uthie nayo kana ugithie na ngari ya wira-ini it happens by the way na ringi ni ukora micemanio na ringi mundu ucio agwe etereire munene wake amwetera nginya thaa 8 cia utuku urogicoka riu tuike ati no acemania na aya riu kahakaha maciu aya kahakaha aria makoragwo ati amberia micemanio thinacara iririka gugikia na he mucemanio mokoragwo very important ringi wambagiriria kuma thaa 4 na no urike hau thaa 8 na wirwo atiriri no urithie South C kana South B ona kou no urike inukia mundu na kou so you see ugakorwo ni wira wendaga a lot of patience na ugituika ati mutumia nake riu ndio ndaranegena no ri tondu uyu nake riu ni a lady CEO na niwe okuaga mundu ucio ka muthurake no arakua mundu ucio uyu she's complaining she's complaining ati ni aracererwo muno riu ni aracokete gucererwo anacherewa sana na tene ona mathaa maria arokaga ni manyinya okoro tene hindi ya mudrumeri akinya 8 na nuthu riu ni mugwanja na kuota na anacherewa riu kiringira mutumia ucio ri atiri ndungimwira nikumwira ndimwira atiriri ndu kirena kio ni kindu gitagwo insecurity ya ona tiete no wira arona ati murume ni aranoga muno tiri ararutithirio wira kana ararutithio wira muingi ni insecurity na cio riu akambiria kuona atiri kana hihi to kumukua amukuaga atiriri ndubaingi wagera ku ni kuo kuuthiete ati mutumia ucio areka atia mutumia wake kiria areka ni ambiria kugia riu ni insecurity ni kugwa no tondu wa kuigua urarega kwaririria murume ri urariria mutumia ndoi mutumia no wina problem muthuri atakira arateta muthuri no angarauga ati ni ndiracererwo muno ni tondu ndirathie wira muingi urarega kwira muthuri ucio ni araruta wira mwega muno na athie na mbere arutite wakakwe mutumia tondu riri uga no ura complain waka murume ara complain ndega ni mundu kiria ni mutumia ara complain mutumia akiri ora complain yes she's the one who's complaining you see I'm trying to look nike gituma korwo complain no gweciria conference yetu ngiduraingira no we cannot allow no like acio madress onera mama dress because mudurume agetiga wira ona ni kurena mucemanio wa Gwetha wives agu athie kou we waguo kwa dress ri muthuri umwire atiriri muthuri atakere na thina no rakimura atiriri mutumia ni urauga ati murume ati kuma andikiro CEO mutumia ati ati thiko ici ni aracererwo muno focus umoria diga wera atiriri ti mutumia uyu no anyita mutumia ona gutinda ukiria kumuteithia ni ku waste time no anyita murume ni wekingi umwire ndakagerie ona hanini guthengia maguru hau akinyithitie no anyita but you see tondu we watho-ini wagukua munene wake exactly one kumwire atiriri ndigwete mutumia ake ndathiete guku social media na ra complain no murume no waguo gukorwo gicaidi nake kio tinda no we na insecurity kana ndui ucio tigana nake ni agathi mucemanio wa Gwetha wife rugama focus the man ndirarugama murume no ndira support tondu thina wake ndari na option nyingi option ile angikorwo ndina murume ni agetiga wira nigetha agikare mucie no age gutiga aiya ake aherio hau aikurukia kuage mirigo kogo no nginya mwire ati hau akinyithitie maguru hau akinyithitie maguru athia mbere gwika atia ogukua mundu ucio kumakinyithia na ndakagerie ona hanini no anyita gutebeba hata kidogo yes ndagathikiririe inegene ria ciura mai-ini yes riu ni mutumia wake ciura mai-ini ni hake riu ni ukumenya that is up to him now oya athukuma ni tondu wa andu acio mekugwake ndagathikiririe inegene ria ciura tondu ritire riagiria ki ng'ombe inywe mai tondu wa riri no guguka ungi ci ungi ori wana no guke muhindi woka muhindi mutumia akauga atia
Niamurutithia wira muingi muno ni aracererwo muno. He focus. Let the man focus now. Yes. Ndakagerie gutebeba. Akanyangirie hapo na areke mutumia arie mwaka no guthira thirikari ingiyuke mutumia aragia na ndio wina thina. Yes, mutumia exactly. She's the one who has a problem. Yes, is not in fact jona ndaguti ndagithikereria. Yes, hari aciana ciaku irarutira mutu. Ndukareke mundu okagatagata-ini gaku naho. Ndukareke nake mutumia. Ndukareke ono ukone your wife ndukareke. Ndukareke uraigwa muthigari utigite wira. Gosta na shift. Asante. Maina wa mere. Yes. Anaambia huyo msichana hakuna lingine anaitwa Koi. Yes. Yaramwe hatiri odoge reu. Tothe muzie. Let's go and give birth. Yeah. Tothe yogaji alile baba now. Namaitu. Yes, mambo ikuwe sawa sawa. Thank you very much. Ana I don't know. Na diwe kana we nweka goguo. Sometimes ati mugetu karege na rege mwena your wife. Na ni ukionaga rege murathi hanu nyona tondu atumia rege ni makuaga tukiria to itako ke handbags wakirikia ukihinga ngari ri ni mwakiuma ri wakimurengera kindu gitagwo ki macabi aige magari ni ke bagi ni yake aza ni aza rekezia kwa dikuire. You never know when the graphic will strike. Ekegwire aza aruka kwa bale abajabu muthie nake ni mwakinya event ni mwathie rege muguthia ruracio kwa murata ni akirwe wina bagi ni ukamunengera cabi cia matakaya iria moka nayo nigetha aikie bagi-ini yake na atihingire uria hingagira indo ciake tondu cikiri save ci hau aikare na bagi yake we kana ni mwathie mugithi wa muini fulani. Yes tondu ena geta wa pass kana maitha maingi makua handbags by the way tondu nacio iraburi ciathondekire metha ikoragwo na huanga na guku rungu Churagia handbag. Handbag. I know that is old school bana. Otira mutumia kwita handbag kila muthe. Watiriri. We no old school. Ndramenya atiriri. Handbag cia gutonya kirabu. No anyita. Na handbag ino ngiathia nayo. Kaone na kunjira ina ngari akuaga handbag cigana. Riu kirabu ni kuri kanyamu karia kanini akua. Okay ndathia kirabu. Haya wherever kuria thiaga. Kanyamu kanini. Oko wathia gwikiria gendeni. Ngomo githi gendeni. Kanyamu keho kanini gakuwe kuona aikia thimo. Let me tell you. Yes. Na nurabatara riu weke ati. You know people. Pasire ure. The pass. Yes. Pasi la thitete kiria. Tondu menye tiriri. Pasi ndeke kwa indo ciothe kuwe thimu ne kuwe makeup. He kabagi keho. Ona muthoni hi no akwire. Ni hari kabagi ya gutonya riu. Joint ta icio irathiginwo. Gakuaga nginya kiria. Kololon. Gakuaga nginya lolon. Muthoni ndagite tiguo. Lekore bagi ya guthikira bagi nene. Ti nene. Igual oye mutira kwa society da kakiria na rugo munyuire kama mwanyo mitambo-ini ni hari riri ni hari bagi ire ikuagwo ni atumia ya Mothers Union Ogeruta hurubaro hau thiini ino nene one kuagwo guo endaga icoka rwanyita na kaingĩ mena athuri arĩa matarĩ hinya athuri acio nĩo manengeragwo then there is kabagi kage and they steal the pass. Yes rwanyita Riu pasi itonyaga kirabu na kana wherever na andu ta wapa rwanyita
Aje me utoyara basi. Matiri ndo munene. No si mutue. Metetereire ati gwikira rĩu kou. Ngero ici rĩu ciĩkuo ngero rĩ. He kabagi ikuaga. Wanyita. Kau ndangora gakagirwo rĩu metha icio ikoragwo na kundu gwa gucuria na haha rungu. Na guku rungu. Wanyita. Kabagi keho is a handbag still. I'll call it that way. Kau agaikia kindu gitagwo thimu yake. Akeigira. Wanyita. Agaikia kindu gitagwo serviette. Ti serviette tissue. Tissue. Hetre tutunini uguo ni watuona. Turia macomoraga haha iguru magucagia uguo. Kanyamu kangi riu tiga riu kau ni gara kogena turia tumu. He tungi riu twitagwo wet. Wet wipes. Wet wipes. Nwanyita. Ekiretwo ha. O bagi ni yo. Wet wipes cie hau. Agacoka gakua makeup kit yake. Ha. Hau. Oricio ndio no cigarire pasini. Na ithe wakiona riu no apa. Aya. Wanyita. Icio nĩcio makuaga. Tunyamu turiku. Tou. Na nĩũkoraga kena nginya kĩndũ gĩtagwo gĩcanũri. Kanyamu kau. Na kĩngĩ. Gacicio kanini. Na nĩrũkata. Na uthi na cindano. Ciake gũkarathia gĩtumaga guo. You are growing old. You are not trading. I'm giving you hints here and there. It's very hard for me to understand. Oh, you can't. Gwetha ndugitinda haria mwetha watia uyu uria wa ujei. Keru mutindaga hau na keru mugithwa nderu mumenya maundu mutinge mamenya. Otige waya. Wana ni ondutire kuria ngũhorora gwĩkoya. Ikarera icio ngireke tucokererie kuria horo cio thire. No ndagikwira indo iria ikoragwo riu cia. Aya tuma riu savini tondu tuguthia riu ati twathie riu mugithi. Acha horo wa savini wathira. Horo cio no mwehe mwena muthoni. Toko ne mugire ni muiri horo wa savini ingeheanire. No to ni mwetu ati haha ati ndeto icio mutiracimenya ri. Wona twekera rwimbo ri ndeto icio mwihe riu ona ni miaka yakwa ni kinyite handu yakwa gutangwo riu ngekera ndenda kwendwo ti guthuru tejera tafuta ni mapenzi. Yes, sitaki mambo ya hasira. Hapana. Ama chuki. Yes. Ni sitaki. You want to be your peace of mind. Yes. Riwa iko kumwe horo wa safi. Ndahũthĩra ndagĩka 6 kumwe horo wa kamondo na inyuĩ hatirĩ mũndũ ũtoĩ no hũhi. Mũthikĩrĩria barabara ya kũrĩa umĩte ĩkoragwo ĩ ndaya. Gũkĩra kũrĩa wĩkĩte atĩa? Ũrorete. Kũrĩa ũrorete. Tondũ na Ngai agĩkũhe mĩaka 100 rĩ. Ihe mĩaka ĩyo 100 rĩ. Wakinya mĩaka 40 kana 100 wĩ productive. Nĩ mĩnini mũno. Ithiĩte mũno nĩ 20. Yes. Ũngĩta atĩ mĩaka productive. Ithiĩte mũno nĩ 20. Handũ ũngĩkorwo atĩ no ũnengerwo icembe wĩke atĩa? Ũrĩme. No heo mbere no umĩranie na umĩranie. Exactly. Yes. No ĩkorirwo ĩ 20. Kuma hau nĩ gĩtango. Na ũrabatara wendo toguo naigua ngiuga. Wendwo. Na okorwo kwaku nyũmba ndũrendwo kũigana rĩ. Tafuta huku nje utapata mapenzi kwa wingi huku nje. Watu watakupenda. Si unaona? So nigetha ũgaikaraga wĩ mũndũ sawa. Nigetha rĩrĩ okorwo hena hormone ĩrabatara gwĩka atĩ kũriricwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Tena twĩtaga dopamine. Ĩgeka atĩa? Testosterone, dopamine. Ĩno ĩngĩrutagwo na obrangata ĩkauma. You see? Nigetha ikauma. Nigetha igeka atĩa? Ikauma. Hormones nyingĩ nĩ iragaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Tarĩu ona wĩ mũrakaru ũkĩrũngũragĩrwo. Yes. Na rĩu athuri manginya mĩaka ĩyo 60. Ũkĩgwa mũrangu ararũngũrĩrwo atĩ niĩ ndĩakĩnanga rũngũ nĩ marakara. Sometimes he is not happy. Yes, you are not happy. You have not eaten. Your body is producing. Exactly, and you have not eaten. You know, when you are angry, you don't eat. Yes. Andũ aingĩ by the end ndamenya thĩna ũkoragwo wĩkĩ. Warakara atĩ ũigua atĩ ta wahũna. Kana ũkaigua ndũrenda iri, ndũrĩ na appetite. You lose appetite. Yes. Na nda ndĩrĩ kĩndũ. Na ũmenye nayo ndayaga kĩndũ, ndayambagĩrĩria nda nĩ ĩciragia atĩ
ati ni bataire kuria ni kana ni bataire kuria iruta wira uria ikaga atia ibataire na riu we ndureka atia nduraria wameria matari ndegeciria ucio no nginya ukorwo ucio no nginya kana wameria mata ndegeciria no nginya korwo ni ngima ireka atia yukite ikera nyongo ririsi ikaririzi nyongo ikaririzi kaza kora ni mata ukaiga uko ni urarungurirwo. No, you need to eat. Kani uraturwo ni mweno ni hao. Kazo. Iraturi kazo. Ona imurakaru ri. Eat fast. Ria. In anything you do. Of course, eat fast. Yes. Najua ona imurakaru ria nigetha hote kurakara wega. Marakara we muhunu matihanaira marakara we muhutu. We muhutu ora no urage mundu. Nikina ubataraga energy nigetha urakare. We mundu ora ni wikaga ati. Ni ucokaga down na ihenya. Yes, kotari waigua a hungry man is an angry man. Yes. Kandu waigua uguo. A hungry man is an angry man. Can you now wekere ru mwena ucio ungi? An angry man. Yes. Akoretwo ningi ni hungry. Is a explosive. Yes. Yes, kogo ri no nginya. Miaka eno riu miaka waigua ndakwira. Riu ti miaka ya guikara ukigiikaga. Asa. Utangikaga. Riu ni miaka ya kwambia kumenya atiriri. Ndurabatara kwirutaniria muno maundu ma guku thi urabatara tu gwetha wendo mapenzi. Yes. Nwanyita mapenzi iyo tu ndio wahitaji sasa. Tondu undiate ungi munene wetereire riu gwike gutiri invention ingi nene ndona kurigana na uria ruona ta riu ngororete weri ni ndirona kwa mweri ni kuhituka hituka the spirit yolaga ndiga kuri kona iguaga Armstrong na Jupiter buraika gwa kururagia iguragia ira itagwo Pluto na ira imwe na nio mwetaga Saturn na oti Saturn view. So you need more love. Yes. So what is it that you want to achieve now? Yes. What is it that you want to achieve? Nothing. Ikikorwa ati ikindu ati tungiuga ati ya ko document ati documento. Yes. No hokire riu tuike ati ni kana ndio ni ngai riu gwitite wiki ogu. But where we wika very nothing more. Ugitegerio no gikijito. Ola yanya yako kaire ana tete yana. Urakiro githie ku. Angekiraga utagerete gukira urenda ate aro urenda ate. Andu yala ya kutagira ndi gukira uri urenda. Ugitegera okue. Kana urware piu. Urware piu. Miaka ya na githio miaka ya mundu gwitwo mwende exhaust. Yes. Yano igitwe hau. Yeni. Now my sister. Yes. Ya na kawaya. Na beo hau tukapo. Tukapo ni roni etende mutongoreti. Gwikata. I'm still ahead. But doing fine. Yes. Na ndio ndona ni munene ati gwika riu. Ati utuike documented. Asa. Nothing else. No gereithia ati ornamental bags. No. Ciareithirio tene. Thaisi kurigo ni ciake.